First Kings chapter number 8. Tengere hau ndacokia ngatho my bishop niko njitikire kurugama haha ni wega ni kwenyihia gwaku ati no ikaraga thi ona ithuĩ twenyũra mũgate. First Kings verse 9 na tũgũthiĩ marathoni because of time. Ndenda gwĩkĩra ngia ya mwaka ũyũ nĩ tondũ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩaga mũno gĩthomo-inĩ na nĩ tũbataire ndeto ĩno twanamĩhutangia kũrĩ mũthenya wa Wednesday we ũtokaga Wednesday service ndenda twĩkĩre ndeto ĩyo ngia na tũthiĩ thamaki wa mbere 8 mũhari wa 9. Na rĩrĩ ithandũkũ rĩu thĩinĩ gũtiarĩ kĩndũ tiga o ihengere icio igĩrĩ cia mahiga. Thoma tarĩ ũndũ ũrera mũndũ hau thĩinĩ ithandũkũ-inĩ rĩu nĩ ũhoro ũraheanwo ithandũkũ-inĩ rĩu. Na rĩrĩ ithandũkũ-inĩ rĩu thĩinĩ gũtiarĩ kĩndũ tiga o ihengere icio igĩrĩ cia mahiga. Atĩ gũtiarĩ kĩndũ tiga ihengere igĩrĩ. Can you imagine? Ihengere igĩrĩ iria Mutha ekĩrire kuo arĩ Horebu. Nĩ Mutha wekĩrĩte ho hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli o ihinda rĩrĩa cioimire bũrũri wa Misiri. No igua atĩ hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ihengere igĩrĩ thĩinĩ wa Hĩbrania 9:4 tũtengere hau oigua hau twerwo hatiarĩ kĩndũ tũigua Hĩbrania 9 mũhari wa 4 na gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩte kanitha-inĩ Hebrews chapter 9 verse 4 nĩyo yarĩ ya kĩgongona. Tathikĩrĩria harĩa mbere nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ atĩ gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga wĩigue ndeto ĩngĩ gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba na ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirwo na thahabu mbarĩ ciothe. Ithandũkũ rĩarĩ na thahabu mĩena yothe igũrũ ona thĩinĩ na thĩinĩ warĩo nĩ harĩ nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ. Tabai mũtige hau hangĩtwerwo atĩ ithandũkũ rĩahingũrwo hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ihengere igĩrĩ iria ciarĩ cia maathani nocio ciatigarĩte. No harĩa mbere ũguo tiguo gwabangĩtwo ũũ nĩguo ithandũkũ rĩahanaga. Tacokera nĩtũthiĩ na ihenya. Nĩyo yarĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩarĩ gĩa gũcinĩrwo ũbumba na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirwo na thahabu mbarĩ ciothe igũrũ kĩra mĩhũmũ igũrũ na thĩinĩ na thĩinĩ warĩo nĩ harĩ nyũngũ ya thahabu. Igua kĩndũ kĩa mbere nĩ harĩ nyũngũ yarĩ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ. Yarĩ na mana thĩinĩ. Nyũngũ ĩyo ndĩarĩ tu ya rĩũmba yarĩ ya thahabu na thĩinĩ kwarĩ na mana na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũkĩte. Na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũkĩte ona ihengere iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. No igua tũkwambĩte kwĩra ũhoro wa ihengere nocio ciarĩ ho. No kĩambĩrĩria harĩa Ngai rĩrĩa aririe na Musa amwĩrire mana wĩkĩre nyũngũ-inĩ ya thahabu wĩkĩre ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa maathani ũcoke woe rũthanju rũrĩa rwa Harũni rũrĩa rwathundũkire oro naruo wĩkĩre hau ithandũkũ-inĩ. No harĩa twathoma thĩinĩ wa athamaki ithandũkũ rĩu nĩ tondũ wa kũrũrio mabũrũri maingĩ nĩ tondũ wa kũrũrio kũndũ kũingĩ he indo ciorĩire njĩra-inĩ hena indo ciorĩire njĩra-inĩ na nĩcio nyũngũ ya mana ya kuga Ngai ũrĩa wamũtũmatũririe marĩaga no yo gũtũre Ngai wao tene na tene.
na muthegi kana ruthanju ruria rwari rwa Haroni muthenjeri ruria rwarekirio thero kianjia kumera ona hatari meri kuga Ngai ni ari mareithagia haria hothe marethiaga ni ari tumaga marahe kuria kwina nyeki nduru na mai mohuruko no ni tondu wa ithanduku riri guthama thamio ri na mwisho Daudi aregirire kwa mundu wetagwo Obed-Edom riria riarariirio kuo mundu ucio no gutonga atongire ni tondu kwa ithanduku kurara kuo na riria aregirire arerehire thiini wa hema ya gitungano ariga kou ndacokire kurora thiini niki kwari ni tondu rikiuma kuri he kindu kiagire ni tondu Sulaimani oka aka hekaru ni ageria ithanduku ria Mwathani haria hema-ini ya gitungano haria ithe arigite aritwara hekaru-ini ri nirio riahingurirwo gukionekana ritire na mana na ritire ruthanju rwa Haroni. Uyu ni ugwati kanitha wa muthenya wa umuthi umete ithanduku ria Mwathani thutha rina maandiko tu tondu maandiko ma Ngai ni megutura matikeherio no kindu mehereirio ni nyungu ya mana na muthegi wa Haroni o ati nikio twina andu mahinyiririkite kanitha-ini ni tondu gutire nyungu ya mana nyungu niyo yakuga Ngai ni egutura muheaga irio cia kuria Ngai ni egutura muhonagia no muthi uyu andu aria twina wahutu piu maiyurite kanitha-ini niki nyungu ni eherire reke nguire ni tondu wa irio cia nda andu aingi maturite me ngombo cia andu aria angi ni undu wa irio cia nda angi ona ni mahikire micii matendaga kuhika tondu ni mathire kuo tondu ni maraheo gia kuria magacagura kaba haria hunagio na muthikabu ni atwiraga uria ukoyaga gia kuria ni abatie kuwocipwo na nikio andu aingi umuthi uyu nyungu ciao itituraga ni ciathire makana ciana cia Isiraeli thiini wa Exodus 16:3 maigira kaba ithue tungiakwirire Misiri gukira tuke tukwirire werũ-ini guku ni ng'aragu kuria Misiri tuikaraga mbere ya nyungu ciena nyama na migate magacagura kaba mature me ngombo no ni mararia na makanyua ni tondu ni mararirikana nyungu cia Misiri ciiyurite nyama ni kuri andu macaguraga guikara handu tondu tu wa kuria hena mundu wanjirire ni ndahikire kuu getha gwitu kuriagwo tondu kwa gutire nyungu kwina angi mendetie miri yao getha kwao kuriagwo why nyungu iguthenga no nginya utwike ngombo nyungu iguthenga no nginya utwike ngombo no tukiambiriria mwaka uyu thiini wa kanitha uyu wa priesthood na aria maraturora kugera Githima TV aikorwo ni ura struggle ni tondu wa nyungu yaku kweherio Ngai arogucokeria tabonyite haha tia guthaka na nyungu ni kuri angi nyungu ciao cioirwo ikieherio itura igima ikioyo ni athuri na haha niho urakora maundu mangi marahanika andu marathi kumacaria nja ya kanitha tondu ni maimire kanitha-ini nyungu ino yoyo ri yatwarirwo ku nyungu ino ya mana ri yatwarirwo ku nikio koraga itura rimwe andu ugakoraga tura fulani gakoragwo na andu mena thina hanaine ni tondu nyungu yao ciao ciothe ni cirorunganirio na ikieherio magithondekerwo imwe
igitwaro kihingo-ini tore ona kwina athuri marogamaga na magaikara kihingo-ini thiini wa Ezekieli 11. Athuri acio nio makontrolaga itura na nyungu iyo, nio moigaga andu itura riu megukinyia uturo wao nginya nyungu, nginya kwa murogi ndiriaga, ni tondu nyungu kigongona-ini ndiagaga, ni kuga andu acio ni megutura mariaga. Ugakora itura fulani kana mucii fulani inyuothe mungirora he handu mutakiraga, ni tondu wa ki muturaga murutaga wira muritu ta wa njogu, no mucara uheagwo wa muthwa. Andu aria mekio pio ona ti wa tongu, andu aria mekio ni wa thini, tondu nginya mendetie thakame ciao makaruta wira na kio. Tarora andu aria marutaga wira Kware, tarora andu aria marutaga wira Kware. Wenda kumenya andu mekio, thii wone kuwa cia marigiti wira uria irutaga na mirigo miritu na mbeca iria marihagwo niguo marie, mendagia nginya thakame yao. Ni andu aria mena kio marabatara kuriho mbeca nyingi, no kwina ungi wira wake ukiraga na mataritari na kinyatha, akehiuragia na giti hau, mamilioni no maratonya. Kai guthiaga atia? Ugakora nyungu yaku ni oirwo, uturaga straguraga ati we kuri irio, gwikira irio kanua, we no nginya wendie thakame yaku. Ugatura ta Lazaro uria wari muthini, ati angiikaria rungu rwa metha ya gitonga ndangiarire. Noguo ni kuga gitonga kiu korwo gitiarire muthenya ucio, Lazaro ndangiona gia kuria tondu gutire ruitiki. Ati niguo mundu ucio ature etereire mundu ungi arie we rungu rwa metha one tu ruitiki. Ucio ni ukombo wa kwehererio nyungu. Ati we nduri na nyungu usurvivaga na nyungu cia andu aria angi. No ndatangatha githomo-ini giki, mundu wothe urang'eng'ana ni tondu wa irio cia nda, mundu wothe wehereirio nyungu yake, Ngai arogucokeria. Ati gwaku gutire rwiga, gutire nyungu, ona gwa cucu witu gutitie agikoraga nyungu ni undu wa mataha. No amenyaga wathi gwa cucu no urokura kimito. Umuthi uyu ni urakora andu ni marastrago kuria, andu aria marenda uteithio wa kuria me kanitha-ini, na kanitha-ini nikuo kundu kuria mwihitukiria hitukaga akararira akaria na akanywa akaroka guthio thabari. Umuthi uyu ndungiuka kurara guku, kindu kia mbere ni woyo ni soja wiguo ta haria wai gutire nyungu. Nikio bills cia githomo urakwa ndiraritoha, micii ni mirito. Nyungu ingihera niho ukoraga we ndui uriria wambitie ku, no urio no nyuo uhana atiriri. Pastor Elijah ni nie ndomia githima giki, na kunguru ndikurehe irio ringi, na kunguru yo niyo irathitwo ikurehegere provision, tondu Elijah ari na nyungu yake. Akiro riu ni ndathamia nyungu yaku, ndamitwara kundu gwitagwo Zarefathi, na kuu ni kuririaga no kanywa. Mundu wothe wina nyungu Ngai niamuonagia haria nyungu yake ri na kiria riria na kiha. No uri utari na nyungu okiraga atoya riria ki. Maisha mako bahatisha ni twarega, maisha mako bahatisha ni twarega. Nitwetia nyungu itu mwaka uyu, nitukiumagara uguo nituramenya haria turathie. Ati thie Zarefathi kuu ni kuririaga no kanywa nginya ngoiga. We ona ni uwi ukaria ki rucio? We ni uwi rucio biacara yaku igakuhe ki? Aria tene Ngai niamatongoragia nyungu yao, Ngai niamonagia haria ri biacara yao, nimamenyaga haria mangiigirira yagire.
ndagwathĩrĩria nyũngũ ĩgũcokerere, biacara ĩrogũcokerera, Mwathani arogocwo, andũ angĩ marorĩaga kuma nyũngũ-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ati kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũrĩa wa ndigwa ahonokirio tu nĩ gũkũrĩa na nyũngũ nyũmba. Can you imagine? Mũtumia ũcio ahonokire tu nĩ gũkorwo nyũmba nĩ kwarĩra nyũngũ ĩna tũmaguta. Orio nĩ kĩĩ wĩna kĩo? Ndĩna nyũngũ ĩna tũmaguta. Ona ndendire kũrio, ona ndungata ndendire kũmenya kana nĩkĩ kĩho, no tate kwĩna nyũngũ. Ĩyo nĩyo yarĩ comeback yake ya gũtũma ndagatahwo na ciana ciake itigakuo gũthiĩ gũtuĩka ngombo. Nĩ tondũ nyũngũ yarĩ ho-rĩ, ndungata ya Ngai ĩgĩtia neema ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ nyũngũ ĩgĩcokia muoyo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. No ũrakora ngĩitwo ũmũthĩ ũyũ ndarĩ na nyũngũ, ena gĩcere kĩa nyũngũ, tondũ nyũngũ yake nĩ yoragirwo, atigĩirwo macere ahana Ayubu. Thutha wa indo ciake ciothe gũthira, atigĩirwo gĩcere kĩa nyũngũ. Kĩu nĩkĩo ekũraga nakĩo mwĩthũa. Biblia ĩrauga akĩoya gĩcere kĩa nyũngũ. Ciana ciake nĩ ciathirĩte, ng'ombe ciake nĩ ciathirĩte, indo ciake ciothe nĩ ciatahĩtwo na igathiĩ no ikaimagara. Kĩndũ atigĩirwo no gĩcere kĩa nyũngũ harĩa riko, na maandĩko marauga nĩkĩoire ethũage nakĩo. Amwe aitũ twatigirwo na macere nĩ magwĩthũaga, waririkana ũgekũra mĩnyamaro ya ũrĩa ũtigĩtwo thĩna-inĩ, ũkaririkanaga nĩ warĩ mbeca, ũkaririkanaga nĩ warĩ indo, ũkaririkanaga nĩ warĩ biacara, no thutha wa mothe ciarĩkia gũkuo-rĩ, ũtigĩirwo gĩcere tu kĩa nyũngũ harĩa riko, wĩkũrage nakĩo. No reke ngwĩre, gũkorwo na gĩcere kĩa nyũngũ nĩ kĩonereria gĩ atĩ warĩ na nyũngũ. Reke njokere hau. Gĩcere kĩu kĩa nyũngũ nĩ kĩonereria gĩ atĩ warĩ na nyũngũ, na gĩcere kĩu Ngai ndarabatara kĩngĩ, arabatara gĩcere kĩu agĩcokia kwa mũmbi wa nyũngũ. Mũranjigua? No na gĩcere kĩu atigirwo nakĩo, Ngai ndarabatara kĩngĩ. Mũciĩ wĩ bibi na warĩ kĩ? Mũciĩ wĩ kĩ? Na warĩ kĩ? Mũciĩ wĩ gĩcere kĩa nyũngũ. Mũciĩ wĩ gĩcere kĩa nyũngũ. Nyũngũ ĩyo nĩ wanyitaga agacokia kwa mũmbi wa nyũngũ, akongerera rĩũmba agaka rĩngĩ, agagũcokia harĩa mbere, tondũ ũrĩa wambirie wĩra mwega thĩinĩ waku no akaũrĩkĩrĩria. Ndanyita icere cianyu ciothe harĩa cirĩ irotonya kwa mũmbi wa nyũngũ. Nyũngũ cianyu irombo rĩngĩ, biacara cianyu cirombo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kuona wĩna gĩcunjĩ kĩa nyũngũ nĩ kĩonereria gĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ warĩ na nyũngũ, indo ikiumagario, ũrakora nĩ tondũ wa kũrĩa ũgereire nyũngũ yaku nĩ yorire. Angĩ nyũngũ ciao cioirwo ikigarũranio, igĩtuo nyũngũ handũ ha cia irio, igĩtuo nyũngũ cia gĩkuo. Ciana cia anabii igĩũka kwĩ Elisha ikĩmwĩra, kwĩna gĩkuo nyũngũ-inĩ, nĩ tondũ nyũngũ ingĩ nĩ igarũragwo igatuĩka gĩkuo. Ũgakora kwanyu no gĩkuo gĩcangacangaga, mĩrimũ ndieheraga, nĩ tondũ gĩkĩ kwĩna gĩkuo nyũngũ-inĩ, kwĩna gĩkuo nyũngũ-inĩ. Niĩ ndahoya mwaka ũyũ wa 2023 gwakinya ithandũkũ rĩaku rĩa mathani rĩaumaga thutha nĩ rĩeheretio nyũngũ ĩrogũcokerera, nyũngũ ĩrogũcokerera. Ndĩrarĩrio na mũndũ ũyũ ũranyona kũgera gĩthima TV, angĩkorwo nyũngũ yaku nĩ yeheririo, nĩ ũstragũraga from January to December, atĩ project yaku gũtirĩ ona ĩmwe kinyanagĩra, ũrĩo waku no nyuo waku no gũstragũ, Ngai arogũcokeria nyũngũ, arocokeria nyũmba yaku nyũngũ, arocokeria biacara yaku nyũngũ. Biacara yaku ĩgĩcokerwo nĩ nyũngũ, tareke ngwĩre, you will struggle, nĩ tondũ arĩa akũreheri provision marĩũkaga o harĩa ũrĩ.
aria mathitwo makurehere kire gigukonie mari ukago hari uri andu acio marocamania nawe. Bwana asifiwe sana. Ati ihengere nocio tu ciatigarite tatueria andu aria othe moe kiugo muno, andu aria othe ahoi muno, na ndirario guo discourage mundu, andu aria othe monekaga ta me dedicated muno na meihuritwo ni kiugo muno, majority yao no ihengere mari nyungu matiri, muthegi matiri, ni ahoi piu maiyuritwo ni kiugo ati mwacamania nake wiro ria arakurutira araquote from Genesis nginya Revelation, wira ona ndaramba gukuria wi mwega na mwathani arogocwo ndio ciatwikire thiomire ngeithire kindu kia mbere ngeithia njuria muthe wi mwega ngwira ndi mwega kana ngwira ndi muhinyiriku nitutigio hinga gutiri andu me uhinga ta andu agithomo mundu ucio ni ararire handu ambe akwire tareke ngwira ta mbaru ninge cia gitoero ni ndarire aramba kuruta wira muraihu wete kwamba kumboa we nengera kindu ingiri atigorimu no wakuria muthenya goco ni ngeithi we ndurie mundu wi mwaga nyina wang'ania uri ona thayo wa Kristo no ti twacamania muthenya goco andũ arĩa matietagira kuga monaga mũndũ akiuga amen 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 ya andũ amen ikararĩre handũ ha ũhe gĩa kũrĩa nĩ ũhinga wĩ gĩthomo-inĩ koguo ngĩra ũcio ngĩmũriganĩtie ũmwĩre ngeithagia ndĩ rĩtwa no ngĩra nĩ akũrora ũru ĩra ũyũ ũngĩ ngeithagia nĩ ndĩ rĩtwa tiga ũhinga ũcokerwo ũkĩmũria wĩna thayũ wa Kristo na no korwo wina thina na thina urakuria na ndurawaria hari kindu muthikabu itu anjira kaingi gutire kindu kiuru ta mundu agikua akirite ni tondu wa kwiyumia wirute kwiyaria mabrother maya maingi na masista maya me wira muraihu tweria muno matigirwo na kiugo no ndakwira nyungu matiri na muthengi matiri na nikio ukora ni tondu anga depression yawe makinyitie hau ri wiro hana muhendo yore depression wira ona ndwiyaragia wira ni wonekaga riri ona ndwiyaragia riri ni wonekaga. Bwana siwe sana. Riri ndurabatara kwira mundu horo wati we mahumbe riri ni ekuona ona ukiruta wira muraihu ati niguo ndukero ni uragoire aca mandiko mariga Jesu athire kwi mumuthinji ta kagondu ekire irioki ndabataraga kwaria to nginya warie niguo wiro aikorwo ni kwaga gukwira muthenya rogocwo ni ndagoire ri bas ndikio uri urugamitie hana atia ubati ukindore ona uria ngihiana no tareke ngwire nyongo cia aingi ni cieheririo na ni wandu aria aria muno and especially andu aria aria bio acio ni empty tapes na matire nyongo orona imwe tondu mundu ina kindu na tinda akiaria na andu acio ndi akura kumwondai muno ni wa mbere kugwa uruona gitoga kina thuti gikirwo toka pepo tatemeka hangaika uruona mundu mutheru cio akirwo pepo toka ngoma itikaraga mbeca-ini gutire mbeca gutire ndaimono cikaraga mbia-ini ndakwira o baba Kamau reke ngugwetere we ate o ndarutaga thiri gaitu gutire mundu wothe wi kindu wiragwo pepo toka ndaimono iria cimagiaga ni ndaimono manĩnjambu icio na ikunyagirwo ngita ikahura weru no ndungigwa hangaika mahali uliingilia tokea hapo icio ni ngoma cia thini
nĩ twaregana na thĩna thĩna ũcio ũtũmaga andũ matũnyarare na ndaimono itũthirĩkagie nĩ twaregana naguo nĩ twetia nyũngũ citũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyũngũ ndenda gũkwĩra ũũ nginya ndaimono nĩ ikũmenyaga tondũ ndaimono nĩ irĩ level ndũngĩigua ndaimono ĩrerwo toka Karen no ndaimono ciraiga mbuka mae icio ciugaga twĩria ona itorĩtwo ciugaga twĩ region no kwa etia mbia cia igoti na kwa Farisayo ona ũndũ metagwo hinga kwa gũtiarĩ ndaimono marĩ itonga kwa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo gũtingatirwo ndaimono ndaimono ĩrĩa yamũgia no ya gũtunya andũ no mbeca acokirie acio no yamũgiaga iyo no yarĩ ndaimono yagia brother yo tondũ Jesu nĩ atonya akiuga ndigũcoka kũmatunya iyo no ndaimono ĩrĩa yamũgiaga na nĩ kwarĩire ranjia kĩrĩa mĩrigo yothe no ngũngĩ athiĩte na bara ona atarĩ aratonya ndaimono ikagaga mbu ahĩtũkaga tũra fulani ciugagĩrĩrie imũragia gũka gũtũnyarira tondũ kũu nĩ gĩtũũro kĩao Ngai arotũthamia arotũtwara rĩera-inĩ rĩngĩ rĩtangĩtonywo nĩ ndaimono in the name of Jesus mbeca nĩ anja ya maũndũ mothe ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ena anja caitani athiĩ ndaimono ithiaga harĩa hena ciũria no ũrĩa wĩna mbeca ena anja ũrĩa ũtarĩ ena ciũria ngũcokerere kwĩna andũ marandora ũru ngiuga ũguo nona mũndũ atarĩ kĩndũ mũtũrĩre wake ũiyũrĩte ciũria no gĩtonga kĩna anja na wĩtĩkia mbia itirĩ itherũ icio nĩ tũkwaria ũmũthĩ kwa Herode nĩ mũkawe nĩ aiyĩte akoraga mũrũ wa nyina Filipo akoya mũka ũcio rĩ ndĩmwĩraga arĩ supporter wa ministry ya Jesu na nĩ mũka wa kũiya na Jesu ndaraga kũmwamũkĩra na thĩinĩ wake hatirĩ ndaimono akũmire na nĩoyaga mĩhothi yake mũndũ warĩ na ngoma nĩ kazini yake Johana ngomera nayo nĩ yakwaria mũno he was an empty debe kau no ndaimono yarĩ na finally arigirie na kũrengwo mũtwe na mũka wa Herode atũrire nginya agĩkua ithanũkũ rĩa Johana rĩtiarĩ kĩndũ nĩkĩo rĩaga ngigĩ cia werũ-inĩ na ũũkĩ wa gũthũya mĩhunguru-inĩ tareke ngwĩre mũtũrĩre ũyũ ti ũguo wĩciragia mũtũrĩre ũyũ ti ũguo wĩciragia nawe ũreciria nĩ ũrũgamĩte mũno wĩtuĩrie ndũgakorwo nĩ wagũire nĩ tondũ arĩa wonaga ta magwĩte waya gũkorwo nĩo marũgamĩte nĩ tondũ thĩ ĩno na kĩrĩa gĩothe nĩ cia Ngai na njĩra ciothe Ngai no akũgerie akĩenda gũkũgeria na itũmi ciake tia gũtuagĩra andũ cira tondũ ndũmoĩ kana nĩ itũmi nĩ cia Ngai wahota gũkora mũndũ ũcio nĩwe ũrũgamĩte gũkĩra ũrĩa we ũreciria ũgeciria we nĩwe ũgũka kĩgongona-inĩ wamũkĩre ũkaga kwamũkĩra mwĩtia mbia cia igoti aikarire harĩa thutha wa kĩgongona no Mũfarisayo na kanjũ ciake akona we tondũ atuire kanitha-inĩ nĩwe ũgũthiĩ harĩa anĩrĩre oige niĩ ndũraga njĩkaga no tareke ngwĩre maandĩko marĩga Mũfarisayo ndahingĩirio ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti wĩnyihĩtie harĩa thutha ũcio nĩwe warathimirwo nĩ tondũ wakĩ we ũrĩa nĩ ũrũgamĩte rĩ waya gũkorwo na wagũire tene mwĩtĩo nĩ ũkinyĩtie handũ hakuo ta mũigananie na Ngai na nĩho ũrakora Ngai ndarahonania kĩthomo-inĩ kĩmwe andũ maihũrĩte pa no mũndũ wambũrĩirwo maturubarĩ akĩharũrũkio nowe wahonirio na maandĩko maraiga
thini waku nyumbe o Kapernaum hinya wa Ngai waihurite kuo ungihonia mundu wothe no matiahonirio kwahonirio mundu umwe ni tondu wa kwiyona na kwigua reke ngwire andu aria me kindu ona matiaragia no aria maragia muno twirie ndari kindu nduhuke ucio ngimuriganitie murie we no aragia muno ni tondu wi mutingiaru mukebe waku nduri kindu nduhugukire ucio ngiumurie na ko ni we aragia muno mwire ni ndamenya thina waku ni uko nduri kindu. You talk too much. You are empty debe. Nyongo ya Ngai igicokerera kigongona-ini ndenda gukwira uu tutire fatara gutira tukigiera na pastor Sahaha na Miradi ni tondu kanitha uria watongoretio ni ithanduku ria mathani rina nyongo ya mana na muthegi marehaga indo nginya meragwo tigai kurehe ni tondu ithanduku ria complete no hindi ria rieheririo indo imwe ucio niguo kanitha uria nginya twina guo ro umuthi uyu kanitha wa riu ni wago struggle ni tondu wa nyongo kweherio ikehera micii-ini ikehera iko-ini andu no kuragana ni tondu wa kwaga gukorwo andu matira meet needs iria cieho. Ngai arotucokeria nyongo kanitha-ini arotucokeria nyongo micii-ini wathani arogocwo ndiroiga nyongo irocokerera andu micii-ini irocokerera andu ihiko-ini njuraga andu iria iri kuo uraigua mundu ria aroragire mundu ni tondu wa ciringi 50 atoya 50 bob ciakwa amuringa akua ucio ni mundu ra survive na ruiteki na ate muhoi from January to December mwaka wa 2023 ni twaregana na gukorwo tutari na nyongo itu. Bwana siwe sana ni hari ruthanju na ruthanju rou ni ruria rwari rwa Haroni ru rwarekagio handu rukamera ona kwe hindi kwena dispute Musa akiuga andu othe kuringana na nyumba yao othe 12 othe ni moke na thanju ciao umwe wao na nio metagwo ma prince magiuka na gugituika nake Haroni arugamire nyumba ya Levi akigirira rwake aigirira rwake koguo ni kuonania Haroni kwone wari prince tondu ni ma prince marehaga thanju koguo Haroni ari prince uria niwe wari priest Moses riria maigirire ruthanju uguo makitiga hau mbere ya kigongona muthenya uyu ungi Musa tondu niwe wagitonyaga haria hatheru agikora ruthanju rwa Haroni rumerete rukaruta nginya mahua rukaruta nginyagia matunda ari na muri agita andu akimera okai muone agiciruta nja tondu guti mundu ngegitonyire thiini makionera na maitho muthegi kana ruthanju rwa Haroni no ruo rwamerire ugituika dispute ni yathira na ruthanju ru na rutigutira rugitwaro kunene rukuiguo ithanduku-ini ria mathani rikiririkano kia ati muthegi wa Ngai niguo ri tureithagia ugakureithagia kuria kwina nyeki nduru na mai mohuruko nikio Daudi aroiga ona ingikagera mukuru windu mata ya gikuo ndiri ugwati ngona ni tondu thiari waku na muthegi waku icio ni iritumaga makuke. Kumbe nikio twina andu amaku uguo githomo-ini ni tondu thiari na muthegi ni cieherire no riboti cia kumakania iraiba miena yothe ni tondu thiari wake na muthegi wake iria imakuraga mundu ni ciathire na nikio na nduma ya gikuo yoka we ndungihota kumitiriria ni tondu mukuru-ini wa nduma ya gikuo kindu kihotanaga no thiari wake na muthegi wake no guo rikumakuraga.
Bwana asiwe sana. Hindi ria Esther endire gutetera Ayahudi matikoragwo, atonya mbere ya muthamaki ni kwari watho, muthamaki angĩaga gũtamburukiria ruthanju rwake, we nĩ wakua. Aga gũtamburukiria ruthanju rwake, we nĩ wakua. Esther rĩrĩa atonyire nĩ agire na favor, muthamaki akĩmũtamburukiria ruthanju rwake. Gũtamburukirio gwake kwa ruthanju nĩ gwatũmire Ayahudi arĩa marĩ all the Jews arĩa marĩ makue matiakuire nĩ tondũ he ruthanju rwatamburukio. Ndĩrarĩria we mũthenya wa ũmũthĩ, ruthanju rwa Ngai nĩ ndagũtamburukiria. Rũrohonia mũciĩ waku, rũrogiria gĩkuũ gĩtonye kwanyu, rũrogiria biacara ĩyo ĩthire, rũrogiria mũciĩ ũcio ũthire, rũrohonia mwana ũcio, rũrohonia mũndũ ũcio wĩ gĩtanda. Ona arĩa othe maratwĩrorera me thibitarĩ, twatamburukia rũthanju rwa Jehova, ũhonio ũromakinyĩra. Bwana asiwe sana. Nĩ ũranjigua we, thiarĩ wake na mũthĩgi wake nocio cingĩtũma ũmakũke. Ngai arokũmakũra kĩmbeca, Ngai arokũmakũra kĩmbeca, Ngai arokũmakũra kĩhito, Ngai aromakũra kĩhiko gĩaku, Ngai aromakũra mwĩrĩ waku. Wewe wothe ũranjigua na wĩna handũ ũracaya, Ngai aromakũra mwĩrĩ ũcio waku. Bwana asiwe sana. Arĩa othe mena macira igoti-inĩ, Ngai aromakũra. Bwana asiwe sana. Ũgakũra airĩtu aingĩ na nĩ athaka, nĩ mamakire, mahana andũ maya mwanake, ona ũngĩtinda ũkĩmĩruga ndĩhĩaga. Mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka ũkĩmũrora na nja, no nĩ atuĩkire gĩkogi, waru iria itahĩaga, nguo ĩkĩrĩte ya goro. Nĩ onaga maburatha ma kũmwĩra haĩ, no wakũmwĩra ũka tũikaranie ndangĩona, tondũ ndahĩaga. He mbarubu ciake ita cinaga wega. Tũtuire mĩndandere ĩtarĩ na mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩthaka mũno, na nĩ mehotete, no ũrakora gũtirĩ mũndũ ũramũroka tũtũranie. We no kũinainaga rwĩmbo rwa kwĩyũmĩrĩria, na kaigua arĩa angĩ makĩinĩra ũka tũtũranie. Gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga, no nĩ agaga mũndũ ũramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ hau. Agakinyagĩrwo thigĩngĩ mũthenya ũmwe, akahika mathaa mana, agacoka agacokerio kau ka ngui. Ndaregera gathome tondũ ndarĩ ũcamba. Ũrakora mũndũ very hard working, very smart, no ũgakora mwena ũcio nginya nĩ ũmũragia akwa tondũ na mũndũ andabara, ndionaga mũndũ ũranyenda, nĩ tondũ nĩ atuĩkire gĩkogi. Nĩ ndũma ya mwanake ĩrĩa ĩtahĩaga. Anake kĩnyoni kĩho gĩtahĩaga gĩtagwo kware, kĩu ũtherũkagia kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ gĩtihĩaga. Nĩ tondũ wake mũtũrĩre wake nĩ wamakire, mũtũrĩre wake nĩ wehereirio mũthĩgi. Ndĩrenda gũtangatha mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũgũkorwo na mohiki maingĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, nĩ tũgũkorwo na mohiki maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oro nawe ũranjigua wĩ mũciĩ, mũthegi wa Ngai ũrokũmakũra, andũ manjie kũhika, andũ manjie kũgĩa na mĩciĩ. Wathanya rogocwo. Andũ arĩa othe matarĩ na mũndũ, nĩ inyuĩ mũngiuma na imeni ĩrĩa nene, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ ũrĩrĩ mũhehu wĩika. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru tũrĩrĩ ũhoyaga andũ maikaikare. Wona nĩwe wĩraga andũ harĩa mũikarĩte kamũinũka tene atĩa, no mũheo kĩndũ kĩngĩ nĩguo wĩikaikario, tondũ waririkana ũhĩrĩrĩ ũrĩa ũhiana ndũrenda kũinũka. Na hĩndĩ ĩyo arĩa ũrĩrĩ wao ũhiũhĩtio tayarĩ maroria marĩinũka rĩ. Hena mũndũ wandora ũru haha.
ni ndi na uru ni ndugajike uru tareke ngwire Ngai aroko makura Ngai aroko makura Bwana siwe sana ndaiga mwaka uyu ngigogora-ini giki ni tukugea na mohiki maiki na mohiki maria megwiko matikwenyenya na matiguthira Bwana siwe sana tondu ngomena kamutugo ka mohiki majitithanio akarehe hingi na hiki cia hapa kule kaigwa mundu ucio ni ateaniria reke ngwire ihiko iria igwikwo nyumba ino 2023 ni igutura Bwana siwe sana ni igutura Ngai ni akumakura muturire wa mundu e nyumba ino can you imagine utura umaga kigongona thutha no ihengere igiri we wonaga ukiuma amen ye iguru muno ni tondu ora hujirio kiugo ni tondu ora wiguithekire kiugo ni giaku no gikinya haria tondu nduri na nyungu na nduri na muthigi muturire waku uturago makaga we ndu ukoragwo appointment yothe ya deliverance we ndukandiara utonya ofisi ya Reverend Muriithi ni tondu waki niwe muturire waku nduri uramakuka ndahoya githomo-ini giki Ngai aromakura muturire waku Ngai aromakura muturire waku Bwana asiwe sana hindi iria Musa oririo niki wina kio moko oigire no ruthanju Ngai agikimwira okay ni ruthanju ru no ru abataire wina ruthanju nduri undu utakika akirororekie thi rugituika nyoka aria angi nao makikorwo mena thanju ciao ona makirekia ciao ni kuri thanju ingi na haha niho urakora muthingi tondu ni wathambire kanitha nikio urathi gwetho na kuria barabara icio ndikwanirira nikio muthingi urathi gwetho na kuria barabara muthingi wari wa nyumba ya Ngai wathamirie atia muthingi wari wa nyumba ya Ngai muthamaki tene na kuuja agoro hiu ti muthingi muthingi wari wa nyumba ya Ngai ugithama na ni uratuma andu maime kanitha makawethe mutitu kuria mau moimire ndeke ngwire wapendwa maundu maya mekirwo tene makihingicanio getha kuria andu mathiaga gwetha nginya athamaki o enyewe mokaga gwetha muthigi kwi ndungata ya Ngai ati Ngai aroiga atia ndeke ngwire muthigi kana ruthanju rwa Musa niruo rwameragia icingi ciothe no rakora rwakwa Ngai ruramerio ni icingi ciothe ciana kuunja maundu ni magarurukanire ati muthu mithigi iria inja ni iraruta andu kanitha-ini kuria kwina ruthanju ruria rungemeria icio ingi ciothe haria maundu macio mahingicanire twacokia nyumba-ini ya Ngai muthigi wa nyumba ya Ngai urogea na hinya muthigi wa nyumba ya Ngai urogea na hinya uromeria Ngai icio ingi ciothe uromeria mithigi ingi yothe in the name of Jesus urakora nginya imwana cia miaka 20 kindu ni matonya maundu-ini mangi tamangi ndeiguire my brother akinjira na ni mwanake wa miaka 26 jamuria maundu ma wathomire no wagutonyirie maundu-ini ta maya ati marugamiririe agaki marugamiririe agaki nginya makahana ta mathukire mitwe na magatuika very rebellious tondu ni maiguithitio kuma ngoro ni mithigi na kuunja no ni twahoya ciana citu iromakorwo ni muthigi wa Ngai Bwana siwe sana muthigi ungiherio nginya itura ukoraga itura riu ni riathira na muthigi waturaga nyumba-ini ya Ngai no ukirutwo kihandurwo ni andu matoi meaning yaruo Zechariah 8 verse 4 tuthome hau tengere hau Zechariah niro ibuku ria mwico kirikano kira gikuru Zechariah tengere hau ni undu wa time tena ibada ibere itu nige yes nige Jehova munene wa ita ekuga uu igwa ciugo icio kou
njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Kou tathikĩria no ita pastor sa. He kĩndũ kĩeheretio Jerusalemu. Ngai agĩũka gũgĩcokia. Kou njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Kou njĩra-inĩ kwaja kũrĩa mtaa, kũrĩa mũng'etho. Nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio gĩa athuri ona iheti. Tathikĩria hau sasa. Ndikanyũ iheti nĩkĩ? Nĩ athuri, no iheti. Iheti ni atumia akũrũ. Yo metagwo iheti. Nĩ kũrĩkoragwo na kĩ? Nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio kĩa athuri ona iheti. Nĩ ũrĩonaga ngurubu cia iheti atumia akũrũ na ngurubu cia athuri akũrũ tondũ nĩ magĩte Jerusalemu, nĩ mathirĩte biũ. Itũũra ũgakora gũtirĩ mũndũ mũkũrũ orona ũmwe. Why? Nĩkĩ makuaga prematurely? Mũndũ o mũndũ anyitĩte mũthĩgi wake na guoko. Aigue. Mũthĩgi nĩ wathamĩte Jerusalemu. Nĩkĩo andũ makuaga matakinyĩtie matukũ mao. Ngai agĩũka akiuga rĩu nĩ ngũcokia mũthĩgi Jerusalemu. Nĩ mũrĩonaga andũ akũrũ mena mĩthĩgi na iheti. Nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩtie matukũ mao ma ũkũrũ. Aigue hau. Ngai akĩmera rĩu na hau mbere kwarĩ na inegene. Akĩmera rĩu mũtigũcoka gũkua ikuũ itarĩ cianyu na ikuũ itarĩ nginyu. Rĩu nĩ gũgũkoragwo na andũ akũrũ na iheti gũkũ Jerusalemu menyitĩrĩire mĩthĩgi yao. Rĩu nĩ mũrĩmonaga gũkũ street-inĩ. Ũguo nĩguo ndĩratangatha gĩthomo-inĩ gĩkĩ. We nĩ ũkũrĩkia matukũ maku na Ngai aroteithia ũkanyita mũthĩgi wa ũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega gũthikaga imwana gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ twarega gũthika andũ arĩa nini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa nation ya Gĩkũyũ. Tũrĩthikaga andũ marĩkĩtie kũnyita mũthĩgi na maandĩko marĩga Jerusalemu nĩ ngacokia mũthĩgi wa athuri na iheti maceracerage kũu na maikarage baratha mũmonage arĩa akũrũ aitũ. Andũ nĩ marĩhũnaga matukũ atĩ nĩguo nĩ tondũ nĩ marĩhũnaga matukũ mao ma ũkũrũ. Korwo twĩkũgũ kũrĩ ũmwe witũ wĩ nyũmba ĩno nĩ tondũ wa mũthĩgi kweherio. Nĩkĩo ũrakora accident nĩ nyingĩ no andũ matira survive. No mũndũ mũnengere mũthĩgi, mũndũ ũrarĩithio nĩ Jehova, mũndũ ũcio na kũngĩka accident ihana atĩa no imĩraga tondũ nĩ araririkana no akanyita mũthĩgi wa ũkũrũ. Korwo twĩkũgũ kũrĩ we ũranjigua, mũrimũ wothe ũrenda gũgũtwara Gaburi ũrokira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa mũthĩgi wa Ngai mũrimũ ũcio ũrokinya mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe marendaga gũthiĩ surgery atĩ tondũ wa mũrimũ ũregeire mwĩrĩ ndakuorota na rũthĩgi wa Ngai mũrimũ ũcio ũrokinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu nĩ gwakinyĩte handũ gũtiakoragwo na mũthĩgi. Andũ akũrũ gũtirĩ. Andũ maraninwo mĩena yothe kũraimĩra kĩũndũ gĩkamanina. Reke ngwĩre mogwati nĩ marĩũkaga ndigũkwĩra matigũka. No we waririkana thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ irĩtũmaga makũke. Atĩ ona kwĩna kĩndũ kĩhana atĩa we nĩ ũrĩ survivaga arĩa angĩ mategũ survive. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndahoya ithandũkũ-inĩ rĩaku kũrocoka nyũngũ ya Ngai. Niĩ ndahoya ithandũkũ-inĩ rĩaku kũrocoka mũthĩgi wa Ngai. To kiugo gĩtheri tũkahunjagĩrio haha Sunday nginya andũ nĩ mamenyerire kiugo na gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Ndahoya mũthĩgi ũrocoka, nyũngũ ĩrocoka na arĩa othe nyũngũ ciao ciekĩrirwo gĩkuũ, gĩkuũ kĩu kĩroehera in the name of Jesus. Ngai aromũkenia, arotũma mũcangarare rĩngĩ, arotũma muonage harĩa nyũngũ cianyu irĩ. Atĩ ũkiumagara ũguo nĩ ũramenya ndiriumagaraga ũguo tũhũ nĩ ndĩcokaga nyembemba-inĩ. Nĩ ũrĩa aragĩrio ta Elija atĩ Elija tiga kũgera njĩra ĩyo, gera ĩno ĩngĩ tondũ ũrĩo waku no nyuo waku wĩna haha Zerefathi. Ngai nĩ arĩtongoragia harĩa nyũngũ yaku ĩrĩ na we ndũkararĩra. Nginya ũgĩe na ũira ta wa Daudi atĩ kuma ndaya ndarĩ mũnini nginya rĩu ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio. Daudi nĩ atongoretio nĩ hinya na njĩra nene mũno. Nyũngũ yake yarĩ sawa na mũthĩgi wake warĩ sawa.
Uthamaki wake wothe Daudi hatire bara one mwahotirwo tiga hende mwe Ngai amukirire atarandu agituma gikuo akihorohia bara yo tene atanakua andu othe matanakua. No uthamaki wothe wa Saul thikiria ha pastor sa uthamaki wothe wa Saul ni tondu ithanduku ria mathani ritiare bururi-ini wa Isiraeli riari ithamirio ahurirwo bara nginya gukua gwake na gutire bara one mwahotanire. Bara ria hotanire ahotanirwo ni Daudi uria wari na muthegi. Gutire bara ke Saul ahotanire nginya ria muico. Saul ni guthaithana thaithanaga oragwo akiririria gukua. Why ithanduku riari ithamirio athamakire atari na ithanduku ria mwathani na nikio Daudi atuika muthamaki aigire kindu kia mbere ni kugira ithanduku ria mwathani akirigira kuria riari akiwa ndingithamaka itari na ithanduku riu tondu riu nirio riritumaga twarahe kuria kwina nyeki nduru na mai muhuruko. Muthegi we hau Ngai nari turithagia kuria kwina nyeki nduru. Ni ndahoya muthegi wa Ngai urogucokerera urokuhotanira tothamaki uria wa Daudi wahotanirwo. Ndenda gukwira ugiconoko giothe nikieheraga hindi ciothe ruthanju rwatamburuka. Ndatamburukire ruthanju ruru ria Esther atamburukiirio. Ndatamburukiria kihiko giaku, ndatamburukiria biashara yaku, ndatamburukiria utungata waku, ndatamburukiria ofisi yaku, ndatamburukiria kiria giothe wikaga. Ruthegi wa Ngai urokumakura uroeheria giconoko giothe uroeheria maundu mothe maruo kuria guothe uranyururagio amukira muthegi wa Jehova urokuhoneria mucii urokuhoneria ciara urogucokeria maundu maria mothe maharaganitio in the name of Jesus. Nginya aria othe me nyumba ino ndiacokorwo ringi maragio ni mirimu irotigwo nyumba ino ni tondu muthegi wa Ngai ni urathamaka. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 2023 Priesthood Fellowship Church uko Kahawa West muthegi wa Ngai ni ugututawara. Muthegi wa Ngai ni ugututawara. Nyoko ya Ngai ni ugututawara. Bwana asifiwe sana. Nginya tukinya haria maandiko moigaga ati uria munyinyi gatagati kanyu akaigataga ngiri. Uria munyinyi pio the weak one among you shall chase 1,000. Ngai ni agutukinyia hau ati uria muharu pio guku arikoragwo na ngiri muhuko. Ati uria mumocu gatagati kanyu ni akaigataga ngiri. Ndinaiga igana, ndinaiga 50, ndinaiga 200, ndinaiga 500. Uria urikoragwo harite githomo-ini giki arionaga ngiri imwe. Bwana asifiwe sana. Amukira neema yo we ni urigataga ngiri, ni urigataga ngiri. Ono utari na kindu ni urigataga ngiri. We ndukaga ngiri. Ngiri nirigwa mwena wa urio, ngiri nirigwa mwena wa umotho, ngiri nirigwaga mbere, ngiri nirigwa nginya thutha. In the name of the weak one among you shall chase 1,000. Atiriria tumocete pio ngiri nirigwaga. Guku tukuhunjirio turihunjagirio kiugo gitari na hinya wa gutucenjia ni twarega tuiga ithanduku ria mwathani rirokorwo na indo ciothe rirotonya gwitu micii. Mwana asifiwe sana. Nituhahuritwo ihinda iraya na kunyururio ati nduriri-ini nikuo tugiraga uteithio na nduriri nginya athamaki magiraga uteithio nyumba-ini ya Ngai. Niki gi kanitha-ini wa Nigeria gitari kanitha-ini wa Kenya? Thiti muthegi wa kiherire na nyungu ati kanitha wa Kenya niguo mumocu pio, no wa Nigeria niguo kombagira nginya thirikari. Kanitha omwe tomwe njui wa muthikabu witwo Bishop David Oyedepo ucio nginya akite university cia bure, mathukuru ma bure. Bure wira waku ni utwara mwana riari riana akajua kuu na akainuka.
nio makombagira thirikari mbeca nige kiu ge Nigeria gitari Kenya ni tondu thiari witu na muthingi witu nicio cieheririo ithu tutura tumakite na nikio tugutura twiragwo tuhande mbegu ya namba fulani tenugo tumakuke atekira namba na fulani teregera hau mugwanja-ini regera hau mugwanja-ini niguo makuke we uhandithitio ya namba 2 ukahandithio ya 3 uhandithitio kinyagia ruwe ya 9 uroria 10 kahandwo ehana atia riu noga nio ndenda gukwira u nyungu ya Ngai na muthegi ni igucoka kanitha-ini ni igucoka kanitha-ini wa Kenya gutire hindi nge turicokaga kunyururio reke ngwire hindi ria muthengi wiho na nyungu iho ndenda gukwira u nginya aria menja nio maigire hiria Ngai agaruranirie umateka wa Zayuni ona ndurire ni cionire cikiuga Ngai wao ni amaririkanite ndi tuthio na ithuĩ tukaririkano hamwe nao aria menja nio mabatie kuona riri uria wi thiini muthengi urogucokerera ukohumbe riri nginya aria matoi Ngai mamwete. Bwana asiwe sana. Atiri tuthi tukaririkanwo nao Ngai wao ni amaririkanite ni acenjanĩtie umateka wao nacio street-inĩ cia Jerusalemu nĩgũkonekana andũ akũrũ mena mĩthĩgi tondũ nĩ makahũna matukũ mao. Rekei tũrũgame. Ustragurite nginya hawe githe ti gukiehererio nyungu yaku ati mbeca itari roka muhuko waku bare yokoragwo rwite ugiyekira kindu kanua bare yokoragwo rwite nginya tonyururagio Ngai umutinda mugitari kata muririkanaga na nikio mandiko hindi imwe ndungata cia Ngai cianegenaga ati niki gitumaga aria aganu no kugacira maragacira na ithuĩ no kuhinyiririka. Why do the wicked prosper? Ithuĩ tũrĩ o haha no kuhinyiririka. He kindu something is amiss. Muthegi nĩ weherire na nyũngũ nĩ yathire rĩu tũthiaga gwetha gĩa kũrĩa kũu nyũngũ yathire na muthegi kũu waimagaririo na wa nyũmba ya Ngai nĩguo warĩ na hinya rĩu nginya ũrĩa wĩ nja nĩguo wĩ na hinya gũkĩra wa nyũmba ya Ngai. Inamia ũthiũ waku wĩ harĩa ũrĩ twĩre Mwathani ĩtĩkĩra ũmũthĩ na ũndũ wa tha ciaku njokeria nyũngũ yakwa na ũndũ wa tha ciaku ririkana tha ciaku Mwathani ũcokerie mũciĩ wakwa nyũngũ yakwa. Biacara ingĩ nĩ gũtahwo iratahwo tondũ nyũngũ nĩ njeherie ĩra Mwathani njokeria nyũngũ yakwa biacara-inĩ gutikage kindu gigwakwa gigukururio ona kana ni auctionia Ngai witũ njokeria nyũngũ yakwa ndehe mathirĩ hota guikara itegũtahwo na itekũnyario ciana ciakwa itikana tuĩke ngombo cia mũndũ oro no ũmwe ngahana mũndũ ũrĩa mũthingu utigaga ũtonga gwĩ ciana cia ciana ciake reka ndikanatigio kĩa mũciĩ wakwa njokeria nyũngũ yakwa cokia mũthĩgi cokia muthegi thĩinĩ wa ũtũũro wakwa thĩinĩ wa mũciĩ wakwa thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa thĩinĩ wa ministry yakwa in the mighty name of Jesus. Njokeria nyũngũ yakwa njokeria in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mchungaji wangu majani mabichi unaongoza majani matulivu huiisha nafsi yangu unaongoza kwa njia za
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. We nĩ ũramenya wega ũkoretwo ũgĩthiĩ gwetha contract ũgaciona nĩcio ici igakũrũgaga, nĩ nyũngũ njeherie. Struggle icio wĩ nacio cia mĩonere ya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba nĩ nyũngũ njeherie. Atĩ kwanyu mũciĩ gũtirĩ ũngĩguna ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ wanyu ũngiuma na njĩra ya gũteithia, ũkuaga na mbara ciaku tondũ mwehereirio nyũngũ. Mũthĩgi nĩ weherire, mũtũramũmakaga ona ndwendaga kuona thimũ yumĩte kwanyu tondũ nĩ ya gũkwahũra, no kũmaka tondũ naguo mũthĩgi nĩ weherire. Nĩ tũrabatara gwĩtia nyũngũ citũ na mũthĩgi witũ nĩguo Ngai atũrĩithie na atũme twarahage kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Nĩarĩtwĩraga kũrĩ ũrĩo witũ no nyuo witũ rĩ, na arĩa mena nyũngũ citũ nĩ marĩathagĩrĩrio gũtũrehera na magacamanagia na ithuĩ njĩra citũ. Ngoro nyite sacrifice yaku njega, twĩtĩkanĩrie na kĩgongona ũmũthĩ atĩ niĩ nyũngũ yakwa nĩ kũnjokerera. Niĩ mũthĩgi wakwa no nginya ũnjokerere. Mwaka wa 2023 ndigũstruggle tũrĩa ndĩraturagũrire, ndĩrastruggle mwaka wa 2022. Nyũngwenda nyũngũ yakwa ĩcokerere biacara yakwa, mũthĩgi wa Ngai ũcokerere ũtungata wakwa. Nĩarĩndeithagia atanirisha, nĩarĩtũmaga njarahe kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Arĩa angĩ magĩthira niĩ ndiethiraga, kwĩ riũa nĩ ndĩrĩgethaga maita igana nĩ tondũ thiarĩ wake na mũthĩgi nĩ irĩmakũraga. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũrathiĩ na rũrũ na mbere. Hutia kĩgongona, bring your sacrifice. Wĩnyitithanie na kĩgongona ya gwĩtia nyũngũ yaku mwaka ũyũ. In the name of Jesus. Fariji milele wanda meza mbele ya angu machoni pa watezi wangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata
Same breath, ona aria me muci aramara twirorera mitambo-ini, kindly no uheane mbegu yaku kugerera namba yo screen ya TV, kugerera paybill kana kugerera namba ya thimu. Ithuĩ twĩ kanitha-inĩ na inyuĩ me muci oya moko maku na igũrũ. Wewe ikarĩte thĩ rũgama. Ũrũgamĩte ũguo oya moko maku na igũrũ. Harĩ ũndũ wa makia atĩ rĩrĩa mũthĩgi weherire andũ makuire marĩ anini marĩ ethĩ, no rĩrĩa mũthĩgi wacokire makũrire nginya magaikaraga njĩra-inĩ marĩ athuri na marĩ iheti. Kĩrĩa gĩaku kĩoirwo, kĩrĩa gĩaku gĩathire kĩrocoka rĩu. Ngai ũcio wacokia mũthĩgi na acokia nyũngũ, acokanĩrie na leadership yaku, acokie ministry yaku, acokie ũgima waku wa mwĩrĩ, acokie mĩaka yaku, acokie thayũ waku, acokie kĩhiko gĩaku in the name of Jesus. Oya moko ta mũndũ kwamũkĩra. Rĩu kĩrĩa gĩcokagio na kĩrĩa gĩũkaga mũthĩgi wacoka kĩamũkĩre. Amen. Nyũngũ yaku ya gũkũhũnia na kũhũnia family yaku na kũhũnia andũ anyu na kũhũnia arata na kũhũnia bũrũri amũkĩra rĩu in the name of Jesus. Oya rĩngĩ moko macio ta mũndũ kwamũkĩra. Gũtirĩ mweri gatagatĩ ka mĩeri yothe ya mwaka ũyũ mũthĩgi waku ũkehera. Njĩra yaku ndĩkagĩa nduma, njĩra yaku ndĩgaturura. Ũyũ ti mwaka wa gũkonwo, gũtirĩ mweri ona ũmwe kũhĩngĩcwo. Ũyũ ti mwaka wa kũgũra indo ikaga kwendio. Ũyũ ti mwaka wa kũiga dead stock. Mũthĩgi ũrĩ gũka ndũgũikara nduma-inĩ in the name of Jesus. Oya rĩngĩ mũthĩgi wehera kĩrĩa andũ mahutia nĩ gũkua gĩkuaga, na nĩkĩo tuona ona ikuũ nĩ cionekaga cia andũ marĩ anini. Rĩu inyuĩ moko manyu kĩrĩa mekũhutia gĩtigũkua, nĩ gũkũra gĩgũkũra, nĩ gũciarana, nĩ gũkuongerera, nĩ gũkũnenehia, nĩ ũgũtũgĩra, nĩ gũgũtheremia in the name of Jesus. Oya moko macio rĩu na igũrũ. Tuikarĩte thĩ na mũthikabu nĩ twarealize this is a very deep message, very deep. Na waikara karothi ũmĩthikĩrĩrie rĩngĩ tondũ nĩ tũranĩtie, nĩ tũheanĩte mũgate nĩkĩ kĩngĩ kĩraga. Ugo nĩ nyũngũ ĩragaga na mũthĩgi. Ngai ũcio wacokia mũthĩgi, Ngai ũcio watũma twarĩrio ndũmĩrĩri o mwaka ũkĩambĩrĩria, Ngai ũcio watwambĩra kĩondo kĩu wega, Ngai ũcio wauga nĩ agũcokia icio ciathiĩte. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Appreciate Jesus. Omenyaga Ngai nĩ ambĩrĩria gũthiĩ na inyuĩ, ambĩrĩria kũmwĩguũrĩria. And to me 100% mũthikabu, that was pure revelation. Ũndũ ũcio ndirĩ ndawĩigua handũ, na akorwo nĩ ũrĩ wawĩigua ũnjĩre. Niĩ ndirĩ ndamenya nginya ithandũkũ nĩ rĩaiyĩtwo indo gũgatigwo ihengere. Ndathoma 1 Samuel chapter 5 njikaire thĩ harĩa na ndera mũthikabu. Rĩrĩa ithandũkũ rĩacokirio na rĩgĩkĩrwo indo iria ciagĩrĩire, rĩacokio nĩ Suleiman, rĩgĩkĩrwo kĩrĩa kĩagĩrĩire, kwagĩire riri na itu, rĩagiririe nginya arĩa athĩnjĩri Ngai marute igongona. When what was necessary in the ark yacokirio, nginya gũtungata gũkĩrema nĩ riri ũrĩa wokire. Na andũ mokĩte na indo nginya makĩrwo macoke nacio, mokĩte na thahabu. Ndiũ kana nĩ mwarealize ithandũkũ rĩarĩ coated by gold. Nyũngũ nĩ gold. It means gold nĩkĩo kĩga kĩrĩa kĩgoro mũno thĩinĩ wa thĩ.
So we are becoming precious and so precious in this world. This is pure revelation. Horera mwathani roheru wega. Ucoke utamburukie moko maku, utamburukirie muthikavu awarugamite hau na muthegi, umwire onake nyungu yake. Ndumwire nyungu yaku muthikavu irocoka iyurite indo, irocoka iyurite irio, naguo muthegi waku otungatiri otoguo waheo guorio mwaka uyu Ngai arogutwara in many and different levels in the name of Jesus. Uri ucio muriganĩtie, are you blessed? Nduramwarĩria ta mwarĩria ta mũndũ wĩna mũthĩgi, mũndũ wĩna mũthĩgi. Tũrĩkanĩre mwaka ũyũ tũtikuma kĩgongona-inĩ, tondũ nĩtwerwo kũu nja gwitũ mĩthĩgi tũrameria, na niĩ ndiramenyaga kumbe mũthĩgi wa kanitha woirwo gĩthiĩ ũkĩmerio, arogi makĩmeria, anabi a maheni makĩmeria. Kanitha ũyũ tigwo andũ amaku, ta rũcio mũriganĩtie na mũndũ mũmaku, ona rĩngĩ okaga tu nĩguo ndagaconore pastor nĩ mũmaku, na arĩa mena kũrĩa nja mararia no rũme, na gũkũ nja andũ mararia no rũme, ũkona karigwo atĩ kaĩ toĩ Ngai. Kumbe nĩ kũmakio Ngai. Ithe nĩkĩo tũramakagio nginya Facebook, ũkaroka ũgakora kĩũndũ kĩrĩa wandĩkĩtwo wĩ mũmaku, arĩa marakorora othe nĩ amaku. Kumbe irarĩ ihinda rĩa kũmakio rĩu. Oyo muthegi wĩ kĩgongona-inĩ ĩrocio mũriganĩtie ati ũndũ wa gũkũmakia. Bishop Ngai niĩ ndiaragia mũhunjia arĩkia kwaria, no nĩ atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ thibitarĩ werwo wĩna gathundo haha ũguo, ũkamenya ũcio niĩ ndĩratara mĩeri ĩyo, nake ngũmakahũrĩra rũhĩ mũhuko tondũ nĩ agwĩkĩra fear, akambĩrĩria kũmba tondũ fear and faith creates. Wĩtĩkio nĩ ũmbaga na guoya, gathundo kau gakambĩrĩria gũciara kĩndũ, ũtarĩ na cancer ũkagĩa. Ĩro ũcio mũrigani tũtiramaka, ona ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ritho rĩmwe rĩtekuona ũguo, nĩ kũrĩra gwĩkinya thaa 8 nĩ ũkuona we. Nĩ tũraiguana? O ũrĩa mbara ĩrĩ ũkuona mũthĩgi nĩ mũcoku uga